Muthenya wa kana kiumia kihituku nirio igoti riathanire kanitha wa PCA Gitengera weherio mugunda-ini uria wakitwo niguo coke moko-ini ma kambuni ya EPZ. Igongona ria mbere ria kiumia kuma itua riri rirekererio litafanitio gatagati ka wagagu uria ukirite ngoro-ini cia andu aria metaga kanitha uyu mucii wao wa roho na haria mokaga kuhuniria thamiri ciao. Guku ni tondu wa itua riratuirwo ni igoti riria riroiga ni tukuheo thiku 60 tuthame. Itua riu ni riratumakirie muno tondu kundu guku ni tuikarite na toguikara ni twikite maundu manene muno twina kanitha muthaka twakite miaka mingi. Ni itua riamukiritwo na uregani munene kanitha-ini uyu atongoria makiuga gikoretwo kiri kibarua kiritu kia miaka 9 kanitha ucio ukirutaniria igoti-ini ndukorwo ni mugunda uyu. To nginya twitikanie na itua riu no ni twatia itua riu no tukamenya atiri igoti riu tirio igoti ria muico ni kuri magoti mangi mangithio nigetha cira uyu uhote kurorwo ningi ni jaji angi kwa ihinda riu ni maundu macio ni tukurania. Mugunda-ini uyu no kuri na thukuru wa muthingi uria ukuite makiria marutwo 2,000 undu uria riu utigite aciari na kiagago. Cukuru no irathie na mbere no ciana no ireharĩria ndu wa kigeranio matikage na wasiwasi. Undu uyu ni ukurisolvwo na njira iria ikugocithia ritwa ria Ngai. Kuringana na igoti thirikari ni yarihite aria maugaga nio ene mugunda ucio ona gutuika kanitha urauga nduri werwo wegwateire mugunda ucio na njira cia ngungo. Igoti riarutire watho wa thiku 60 ta mweke wa kanitha ucio gucokia itua riri riko undu uria unyitiriire ati niguo gwika. Undu ucio naguo turi onaguo no riu tondu itua ni hindi rirokire ona tutire riria riandike tutire nario thiku 2-3 iroka ni tugukorwo twerana ni njira iriku tukugera ni undu woguo tungiuria shirika a Kitengera mathie moya te kanitha uyu no wao matigatire githomo matikage guthie district matigathie gwika maundu ma ikundi. Gerifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.